Ũhoro wa atungatĩri kũũmĩrĩrio na kwĩrwo mathome-rĩ, nĩ wega. No gũtuĩka atĩ mũtungatĩri arĩambaga andĩka mahunjio make, tondũ niĩ nĩ ndekire ũguo mwaka wa 1986 na 1987, twandĩkaga mahunjio word for word tũtanatwarwo rĩndiũ-inĩ na TV-inĩ. Ũmenye hĩndĩ ĩyo rĩndiũ ĩrĩa yarĩ kuo nĩ KBC, na ona TV ĩrĩa yarĩ kuo nĩ KBC. Twandĩkagwo na rĩngĩ tũgatĩpwo, yatwarwo ĩgathiĩ ĩkarutarutwo kũndũ kũmwe. Niĩ ndarĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Reverend warĩ kuo we? Niĩ kuoguo Ndiakinyĩte hau. Ũyũ nĩ kijana rĩu gwakinya athuri ta niĩ rĩ, nĩ tuonete na twanaigua. Reverend nĩwatuĩka kijana. Rĩu kuoguo rĩ, Eh, aya, nĩ mũndũ mũrata wakwa. No ndingĩ, of course, yeah. No rĩu nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndũngĩra arĩa magũitĩrĩirie maguta matirĩ na hinya ũthiĩ igũrũ rĩao.